Nĩ mĩhang'o ĩtongoretio nĩ abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ sub-county-inĩ ya Makadara nĩwe Abdi Suleiman ũrĩa ũrauga mĩrĩre mĩega nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. What we are doing is passing information to the community, creating an awareness that the diabetic is real and they need to be screened early for them to know their status. For those who are living, we are also telling them that they can access the medication, they can access health information and they can attend the NCD clinic. To kũnyihia marũrũ, oho ikundi iria ikoretwo mũbango-inĩ ũyũ irauga mĩrĩre mĩega no ĩteithagia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ arĩa matarĩ. Na also tukageria gũkinyĩra andũ engĩ kwa mũingĩ ũrĩa mabatiĩ kũrĩa irio itakũrĩtwo na kemikali. Yes. Itemi rĩkoretwo rĩkĩhũrwo njeki hanene nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ. Mũrimũ wa cukari ũkoretwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na kũhatĩrĩria aingĩ. Nĩ ndamenyire ndĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari mwaka-inĩ wa 2012. Hĩndĩ ndarĩ wĩra-inĩ ndatũrĩte thĩnĩkĩte na gũtinda ngĩthiĩ kahinda mũno, kũigua nogete, kũnogerera, ona kinya gũkinya kĩgũrũma gũkinya nĩ kũrĩa. Na maita maingĩ gakoragwo rĩngĩ ũtukũ ndĩrathithina mũno ndigao nĩkĩ kĩratũma thithine. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ wĩra-inĩ njikarĩte oro ũguo ndaiguire nĩ ndagwa, ndacokire gũthitũka ndĩ thibitarĩ-inĩ ngĩkĩrwo maĩ mwĩrĩ. No nĩ gũkoretwo kwĩna challenges especially ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ugumu wa mbeca. Ũkona na mĩrĩre ĩrĩa mũndũ arenda kũrĩa mĩrĩre tondũ andũ arĩa mũrimũ ũyũ wa cukari mendaga makarĩa kĩndũ indo ciao nĩ ikoragwo indo ciĩna goro mũno. Rĩu ũkona rĩngĩ nĩ ũraga mbeca cia kũgũra akorwo nĩ ta indo icio, ũkona ũrarĩa kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire na ningĩ ona mĩgũrĩre ndawa tondũ twathiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ twagaga ndawa tũkorwo no tũthire kũgũra. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Joseph Wachira.